tunawaomba ni lazima kigomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena wa Malindi, matereba nĩ makinyĩirio gĩthomo kĩgiĩ wĩmenyereri barabara-inĩ. Ngwatanĩro ya ene matatu makĩarĩria mĩtaratara ya kwarĩra ũrĩa mekwanjĩrĩria cukuru wao wa gũthomithia matereba nĩguo kũnyihia mĩtino. Tungependa NTSA ingilie. Mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa ene matatu Albert Karagasha nĩorĩte atwarithia a ngari ici cia mũingĩ mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũtarani wĩgiĩ ũhũthĩri wa barabara, kuona ũhũthia wa hamwe nĩguo ũtũmĩte bũrũri wandĩkithie mĩtino mĩingĩ ya barabara. Kila mwezi tutakuwa na mkutano hapa Malindi ya kuona vile tutasaidia watu wetu wa matatu. Mambo ya road accident tungependa iende chini. Mambo ya madereva wanakuwa walevi, nafikiri tumeongea tukasikizana, na kwa ile mkutano ya kila mwezi tutaona vile tutasaidiana. Albert nĩathiĩte na mbere na kuuga atĩ kĩama kĩu nĩ gĩkũhingũra cukuru ũrĩa ũkũhingũrwo kaunti-inĩ ya Mombatha ũrĩa ũrĩbundithagia atwarithia othe a ngari cia mũingĩ ciĩgiĩ ũhũthĩri wa barabara. Kama chama tunakuja na mambo ya kutrain madriver na tutaweka shule Mombasa, because hatuwezi tukafanya kila mahali. Tuone vile tutasaidia mambo ya madereva kwa sababu ajali inaletwa na dereva, na tunafikiri tukiweka hiyo mambo ya training tutakuwa tunaenda mbele. Maikĩtie ihoya kũrĩ ene ngari ingĩ cia ũkui wa mũingĩ kwĩyũmba sako-inĩ nĩguo kũhota gwĩkũria. Sisi kama chama tumesema kuwa wenye magari waweza kufanya kazi ndani ya sako, na hiyo kufanya ndani ya sako itaweza kutoa wale wanajaribu kuleta tabia mbaya kwa matatu, kwa sababu kukiwa na shida tungeomba abiria wetu waweza kuongea na sako direct. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha.